Ũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ no ũhũthĩre ruku rumwe kana igĩrĩ ũrugi-inĩ waku na ũkinyanĩre, waya kũgĩa na nganja na ũhoro ũcio. Itũũra-inĩ rĩa Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu, Margaret Duta nĩ ũmwe wa andũ arĩa mamũkĩrĩtie ũhũthĩri wa riko rĩrĩ rĩa kĩrĩu. Mawega ma riko rĩrĩ magĩtũma aruge na ũhũthũ, na thutha wa ndagĩka nini tu agakorwo arugĩte cai wake na akaihũra. Rĩtihũthagĩra ngũ nyingĩ. Wahota kũgũra ngũ ithatũ ũruge nyungu ta ithano hamwe. Na ona rĩrĩa arabatara kũruga irio nyingĩ, ndahobanagĩria atarĩkĩtie kũruga, kuona arĩ na mariko angĩhota kũhagĩra nyũngũ nyingĩ. Kwanja rĩrĩa ndĩ na wĩra iruga njakagia ngũ ciothe, mariko mothe, ngahagĩra nyũngũ ciothe, na nyũngũ ici iheanagĩra hamwe. Koguo na ingĩkorwo ndĩ na ageni ndingĩcererwo nĩ thaa ciao cia kũrĩa. Lawrence Kamoni niwe mwene rĩciria rĩa gũthondeka mariko maya. No wake gekamwo ũguo, no wake manyitanĩte. Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Uthiru nĩ kũmwe gwa kũrĩa Kamoni athondekete mariko maya. Rĩciria rĩrĩ akiuga arĩa mũgeire nĩ ũndũ wa kuona andũ magĩthĩnĩka rĩrĩa mararuga, na makĩria cũcũ wao. Tondũ ndona mũno nĩ athĩnĩkaga kuna ngoma ingĩ atinda akĩnjĩra Kamoni nĩ ngwenda ũkanyunĩre ngũ, twatema mũtĩ ũkĩnina mweri ũmwe kana ciumia igĩrĩ nĩ ũthirire, ningĩ ngaigua nĩ arakorora mũno akĩruga. Kothi ya kiumia kĩmwe tu nĩyo ĩtũmĩte mĩtũrĩre ya aingĩ ĩcenjie kuma rĩrĩa magĩire na mariko maya marĩa mathondekagwo na mahiga ma maturubari, na makahota kũiga ũrugarĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahũthĩre tũkũ tũnini. Ũngĩhutia riko rĩu mwena-inĩ rĩkorwo rĩ ihehu biũ, rĩtihiũhaga mwena wa nanja, koguo nginya rĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe. Nĩguo riko rĩrĩ rĩgatuĩka nĩ rĩgũkũiga ona ũrugarĩ. Kuma mwaka wa 2008 rĩrĩa Kamoni yambĩrĩirie wĩra ũyũ, ndarĩ acoka na thutha ona gũtuĩka thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. Kũhota kũiguithia andũ ndĩna ujuzi mwerũ wa gwaka riko rĩngĩhũthĩra ruku rumwe kana ngũ igĩrĩ na irio ihĩe, nĩ maugaga gũtingĩhotekeka. Na rĩrĩa athondekera mũndũ riko rĩrĩ arutaga wĩra ũyũ erutĩire, na ngumo yake ĩthiĩte na mbere kũhunja kũndũ gũtiganĩte. Wĩra ũcio nĩguo ũthiaga ũkĩranaga, ndoka ndagwakĩra riko rĩaku Nyĩrĩ, mũndũ oke kũu one riko rĩu na rĩngĩumĩte Naikuru, nĩ ekwenda kũmenya riko rĩu ingĩruta mũndũ ũcio kũ. Ona aruti wĩra a cukuru ũyũ wa Uthiru mathiĩte na mbere gũkenera wĩra wao kuma rĩrĩa mathondekeirwo riko rĩrĩ. Riko rĩrĩa ndarĩ narĩo mbere nĩ rĩarĩaga ngũ nyingĩ mũno, no rĩrĩa ndakĩirwo rĩrĩ nĩ rĩatuĩkire ikonomi, nĩ rĩrĩ ikonomicagĩra ngũ, tondũ ona ndekĩra nini nĩ manyitaga ũrugarĩ, rũguo thaburia ĩ hau riko na kĩrĩa kĩraruga, okorwo ndũrĩ na ihenya mũno nĩ kĩrugagwo o kahora. Andũ arĩa marabatara motungata make mathiĩte na mbere kuongerereka o mũthenya, na akahota kwandĩka andũ angĩ a wĩra arĩa mamũteithagĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ. Ndĩna andũ mangĩkinya 5 arĩa ahete kothi ĩyo, arĩa tũrutaga nao wĩra ũcio. Twakaga kũringana ũrĩa mwene arenda. No haha thĩinĩ no nginya twĩkĩre bricks. Rĩu haha nja nĩ wendi waku. Wenda rĩkorwo na bricks, rĩu mwene arenda twĩkĩre mahiga nĩguo tũmĩkĩre indo nĩ ũndũ wa gũthambagia. Kũringana na Kamoni, wĩna kwambĩrĩria ciringi 15,000 no agwakĩre riko rĩrĩ rĩrĩa rĩkoragwo na ũtũũro wa nginyagia mĩaka 8 kũringana na mahũthĩro ma mũndũ. Mĩthemba nĩ mĩingĩ ya mariko marĩa ũngĩcagũra gũthondekerwo, no o mũthemba ũrĩa wacagũra moimĩrĩra nĩ mahanaine, atĩ ũkũhũthĩra o tũkũ tũnini tu kana o karũkũ kamwe gũkĩringithanio na riko rĩa mahiga matatũ, na ũgakorwo ũkeneire ũrugi waku. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.